지나가 속에 twara 마과다 나마시로 베레하게 속에 고야게라 내 고마냐 도려허래 좌화자 자고 모이네라 Shinaga shire oira ariama tonyorora yamamenye modemo roa modo ohorete ne mohore totire combo cae motoe cae vito motimo ema cae motoe oriatarie nemosha nei gongona nere moya tua hota tia como inera tue combo cae motoe gai vito motimo ema nei gongona nere moyo tua hota tia como inera tue combo gai wariame moyo vikereria weigoro era nyondo wadena gai
rigi tutongorio ni namba jero him namba jero igukorwo 243 neo nguru 196. Jesu gweana ido shakwa damohe kumwe hoka na demwede biri kwa moyo wakwa gweana vyo Jesu hedi oyo akimera atiri umereliai neni tiga wetigera tuhige imaitho tuhoe. Awa thini waita ku Jesu Kristo toka mbere yaku Ngai muthenya umuthi tukakiambiria gatagati na kirekererio Ngai tukakurukire tutuke akuma turi tucenjetie Ngai thini waita waku tohoe na twitikia. Riu tufuate on praise and worship. Bwana asifiwe. Mwadhani
tũtingĩrahĩra Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make. Koguo twambararie moko maitũ na nĩgetha tũthathaie Ngai.
niguo twauga kiroko giki kia umuthi ati Ngai we wi mwega atia, Ngai we wi munene atia, Ngai we wi Ngai mutheru atia, ni twagutia, ni twakwambararia, ni twauga ni wagiriire, twauga gutiri ungi uhana tawe, gutiri mwega tawe, gutiri muthingu tawe, gutiri utwendete tawe Ngai. Amukira ngumo gitio na riri kiroko giki twongana haha Jehova Ngai mamutura muoyo nigetha tugutie, nigetha tukwambararie, nigetha tuge ni wagiriire, gutire Ngai ungi uhana tawe, we niwe Jehova we nduombirwo, we wari kuo Jehova Ngai, we nducenjagia, we uturaga uri muoyo, uturaga uikaraire giti giaku kia unene uthiururukirio ni atheru othe amatu-ini Jehova Ngai, na nio turanyitanira nao kiroko giki kia umuthi tukiuga we mutheru Ngai, tukiuga we muthingu, tukiuga we mwega, tukiuga ni uhotaga, tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe Jehova. Amukira ngumo gitio na riri, ni wega ni wega ni wega Ngai, gutiri ungi uhana tawe Jehova. Kiroko giki kia umuthi na nikio twongana haha Jehova Ngai, tukiuga we wi Alpha na Omega Jehova Ngai, kiambiriria ona kirikiriro Jehova, maundu mothe ni magathira no we ugutura tene na tene Jehova, kiugo giaku gigutura tene na tene Jehova, utheru waku na uthingu waku cigutura tene na tene, na nikio mani turakuhoya, nikio ni turakugoca, na nikio mani turauga we wi Ngai, gutiri ungi uhana tawe. Amukira ngumo gitio na riri kiroko giki kia umuthi twarugama mbere yaku Jehova, tukienda gugucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maingi utwikiire Baba, makiria ni turenda gugucokeria ngatho ni tondu niwe utuhete muoyo, ni turenda gugucokeria ngatho ni tondu niwe utuhete ugima wa mwiri, ni turenda gugucokeria ngatho ni tondu niwe utuhonoketie Jehova Ngai ona ugatuturia, ni turenda gugucokeria ngatho ni tondu niwe utuonetie njira yaku ya muoyo-ini, ni turenda gugutia muno Jehova Ngai mamutura muoyo, ni tondu wa family citu Baba, ni turagutia muno Jehova Ngai ni tondu wa bururi witu, na ni turagucokeria ngatho ni tondu wa thi yothe Ngai, ni turenda gugucokeria ngatho ni tondu uri ukoretwo uri hamwe na ithui Ngai, turagucokeria ngatho ni tondu nduri watutiganiria Ngai ona kana ugatutirika Baba, ni turenda gugucokeria ngatho ni tondu twaranaga na ithui Jehova Ngai tukiambata irima ona tugiikũrũka mikuri Jehova Ngai, ona riria turagerera mikuri ndumata ya gikuo mamutura muoyo nduri watutiganiria Jehova, ona riria turagerera mwaki-ini manduri watutiganiria, ona riria turagerera mai-ini Jehova Ngai manduri watutiganiria. Ni wega Jehova Ngai ni tondu niwe utwambararagia riria tutari na hinya Jehova Ngai, ona riria twakinya mwisho niwe woyagirira miturira itu Jehova Ngai ugatutwara na mbere. Ni wega Jehova Ngai ni tondu niwe utuhonagia riria turwarite Baba, ni wega Jehova Ngai mamutura muoyo ni tondu niwe ukoragwo ri gikeno gitu. Ni wega Jehova Ngai ni tondu niwe urambaniririe na ithui mwaka uyu Ngai, ona niwe uratukinyithirie gitagati kia mwaka uyu Ngai, ona riu Jehova Ngai riria turambiriirie the second part of this year my Father, ni tukuonete Jehova, ni turenda gukwambararia na ni turenda gugutia muno ni tondu niwe ukoretwo ri mwena witu Baba, tigari we ukoretwo ri mwena witu Ngai matungire turorwo ni hinya, tigari we ukoretwo ri mwena witu matungire turamerio ni thu citu Baba, tigari we ukoretwo ri mwena witu Jehova Ngai tungire turatwarwo ni mai, no we ukoretwo ri mwega Jehova, ukoretwo ri mututiriri, ukoretwo ri muturuiriri, ukoretwo Baba Ngai uri mututu Jehova Ngai uri iteng'ero ritu, na nikio mani twarugama kigongona-ini giaku muthenya wa umuthi, and we declare Jehovah that you have been our Ebenezer. We have declared King of all the glory that you have been our helper my Father. Turagucokeria ngatho muno na tukauga ni wagiriire ni tondu mani tui Jehova Ngai ti hinya witu kana uhoti witu citukinyithitie haha Jehova, ona ni tui kuri na angi mangiendete gukorwo mari muoyo mahinda maya, no Jehova Ngai ni tui ni kuri makuite Baba, ni tui kuri mari mathibitari, ona ni tui kuri mari bara-ini Ngai, ona ni tui Jehova Ngai kuri marahoya ati mangikua Baba, because they are battling depression King of all the glory. No ithui Jehova Ngai ni ututuite matigari Jehova Ngai, ugatuhe hinya na ugatuhe mihomo Jehova Ngai, na nikio turehire nyumba-ini yaku, ni turenda gugutia muno ni tondu Jehova Ngai mani tui kuoete tha ciaku
yaku Ngai nĩ tũĩ Jehova Ngai mamũtũra mwete kuoete wendo waku mũingĩ ũrĩa ũtwendete naguo ona nĩ tũĩ Baba Ngai that it has taken your mighty right hand O Lord and that is why we worship you this morning Father we honor you Jesus we adore you Lord tuuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ ũngĩ wa kũigananio nawe gũtirĩ ũngĩ wa gwetererwo tiga we Ngai amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri na rĩu mahinda maya Jehova Ngai tuoka mbere yaku ma nĩ tondũ tũrĩ ehia na watuona na tũngiuga tũtirĩ ehia ũma ndũrĩ thĩinĩ witũ Jehova no we ũikaraga ũhitho-inĩ Jehova Ngai ũtwĩraga atĩ gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũranwo nawe ũratwĩrire atĩ maũndũ maitũ mothe Jehova Ngai makoragwo marĩ rũhĩ-inĩ rwaku ona ũratwĩrire Jehova Ngai kũhĩtũkĩra mũnabii Jeremia that you knew us even before we were formed in our mother's womb King of all the glory Jehova Ngai mana Jehova Ngai nĩ tũĩ twaciarirwo nĩ ehia tũrereirwo wĩhia-inĩ Jehova Ngai ona tũkũrĩire wĩhia-inĩ tũtũraga twĩhagia tũkĩmenyaga na tũtakũmenya Ngai no Jehova Ngai nĩ tuoka mbere yaku nĩ tondũ ũratwĩrire atĩ ona rĩu thakame yaku ĩrĩ na hinya thakame yaku ma nĩ theragia Ngai tũrahoya gũtherio nĩwe makĩgongona kĩa ũthingu Jehova Ngai rutũrũra kĩrĩa gĩothe kĩũru ũratuona nakĩo Jehova ũcine waganu wothe na mehia mothe marĩa tũrĩ namo Jehova ũtwĩkĩre kĩrĩa kĩrĩ gĩaku Baba Ngai makĩrĩa gĩgũtũtũria muoyo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nawe koguo ma Ngai witũ wamũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ tũrenda kũhera mũno Jehova Ngai igũrũ rĩa family citũ Baba nĩ tũrenda kũhera mũno Jehova Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku ona nĩ tũrenda kũhera nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Ngai Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩ tũkwĩhĩtia and we are not even worthy to be called your children my Father Jehova Ngai nĩ tumĩte wega-inĩ waku nĩ twĩtongoretie Jehova Ngai tũgathiĩ na njĩra cia gĩtwari Baba Jehova Ngai twĩkaga ũrĩa tũrenda gwĩka tũkaga gwĩka ũrĩa we wendaga twĩke Baba Jehova Ngai tũteng'eraga tu o gũthiĩ gwĩka ũru ngoro citũ macitũraga cithugundaga waganu mamũtũra muoyo nĩ twagĩte kwendana Jehova as you have commanded us O Lord Jehova Ngai ona nĩ twagĩte kũmenya atĩ mĩrĩ itũ ma nĩ hekarũ yaku na nĩkĩo ma nĩ twĩkaga gwĩka ũrĩa tũrenda gwĩka na mĩrĩ ĩno itũ Ngai tũkaga gwĩka Jehova Ngai maũndũ marĩa magũkũgocithia no rĩu Jehova Ngai twarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku twagũthaitha Jehova Ngai that Lord you'll feel mercy on us O Lord that Lord you'll be gracious to us King of all the glory twagũthaitha mandũgatũneane kũrĩ thũ citũ Ngai twagũthaitha mandũgatũnine na ng'aragu na ndũgatũnine na maĩ Ngai ĩrĩ Jehova Ngai wĩtĩkĩre magũtũtheria Ngai Jehova Ngai tũtheria mana thakame yaku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũmbũre ũtwake rĩngĩ mana wako ũcio waku Ngai wako wa gũgwĩtigĩra Baba Ngai wako wa gũkũigua na wako wa gwĩka ta ũrĩa we mwenyewe ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nawe koguo Ngai witũ wamũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ Ngai ũtwendete tawe gũtirĩ Ngai ũtũtheragia tawe Ngai amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ wega Jehova Ngai nĩ tũrenda gũgũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ Baba nĩ wega nĩ tondũ wa atongoria aitũ othe Jehova Ngai twambĩrĩirie na wa president Ngai witũ ona mũnini wake Jehova Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa marutithanagia wĩra nao ona tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa all the trades in this country my Father ona tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa all our 47 counties O Lord nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩte ta bũrũri nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda ona gũtũiguĩra tha Ngai nĩ tuonete ũgũtwĩka wega Ngai nĩ tuonete ũgĩtũhe mbura Ngai nĩ tuonete Baba Ngai ũkĩrathima mĩtũrĩre itũ ona nĩ tuonete Jehova Ngai ũgĩtũthamakĩra na njĩra ya magegania tũragũthaitha ũthiũrũrũkĩrie bũrũri ũyũ witũ na thakame yaku tũragũthaitha ũingĩre bũrũri ũyũ witũ manokorwo rĩ Ngai tũhumbĩre na mathagu maku ma nĩ tũragũthaitha tũtemere njĩra makũrĩa gũtarĩ na njĩra Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Jehova Ngai reke arĩa matakũĩ bũrũri ũyũ mamakũmenye Jehova ũtuĩke mawako marekereria kũrĩa mohetwo na mĩnyororo nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na warĩa Jehova Ngai makũĩ na makumbũraga atĩ we wĩ Ngai Jehova Ngai ũngĩroreka Baba Ngai mahane cumbĩ ũtarathira mũcamo ona ũmatie Baba Ngai itũũra rĩrĩ karĩma-inĩ rĩrĩa rĩtangĩhithĩka nĩgetha Jehova Ngai marutage Jehova Ngai
wega waku baba kuri aria matakoe na weka guo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri thiĩ na mbere mana kũrĩithia bũrũri ũyũ Ngai thiĩ na mbere na gũingĩrĩra baba Ngai maũndũ maitũ Jehova nĩ tondũ baba Ngai nĩ tũĩ we nĩwe solution ya mathĩna marĩa mothe marĩ bũrũri ũyũ Jehova Ngai reke ngoro citũ cigũtue rĩũrĩro Jehova na iteng'erero Jehova Ngai rĩrĩa tuona mathĩna nĩgetha Jehova Ngai tũteithĩkage nĩwe na weka guo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ wega Ngai magũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ na gũtikagĩa baba nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha waku baba nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ ũrambirwo mũtharaba igũrũ nĩgetha kanitha waku ũgĩe Jehova nĩ tũragũtĩĩa mũno Jehova Ngai nĩ kũrĩa ũrutĩte kanitha ona kũrĩa ũkinyithĩtie kanitha ona kũrĩa ũraũtwara thiũrũrũkĩria kanitha waku mana thakame yaku baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũraririkana Jehova Ngai arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta kanitha-inĩ waku tũramahoera hinya waku na favor yaku Ngai Jehova Ngai mamũtũra muoyo na tũkenda kũhera mũno nĩo Jehova Ngai kũrĩa mangĩkorwo maumĩte wĩra-inĩ ũrĩa ũmahete magathiĩ mawĩra mangĩ Jehova tũragũthaitha maiguĩre tha no matherie no macokie kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ merũhĩrie hinya baba twaranaga nao Ngai magĩthiĩ ũtungata Jehova magitagĩre na makĩria ũkaririkanaga family ciao ũkamekaga wega mamũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na weka ũguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wothe wa Presbyterian handũ wothe wa Roma nĩ wega nĩ tondũ wa wabici ya moderator wa General Assembly nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa all the presbyteries o Lord nĩ wega nĩ tondũ wa all the parishes King of all the glory na makĩria nĩ wega nĩ tondũ wa parish ĩno itũ ya Karatina nĩ wega nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa baba Ngai ĩthondekete baba Ngai parish ĩno ya Karatina nĩ wega nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ baba tũramũneana na kũrĩ we makĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tũgagũthaitha ũtuĩke wa kũmuonekanĩra na kũmũiguĩra tha Ngai tũgagũthaitha Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmũtongoragia Jehova mũheage the spirit of discernment King of all the glory nĩgetha Jehova Ngai akahotaga kũ make the right choices my father agĩka maũndũ marĩa mothe arĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ agĩthiĩ ũtungata Ngai mũgitagĩre na makĩria ririkana family yake Jehova tũgagũthaitha ũtuĩke wa kũmonekanĩra na kũmateithia na kũmaheaga kĩrĩa gĩothe marĩbataraga na weka ũguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri we want to thank you King of all the glory nĩ tondũ wa all our elders o Lord ũromeka wega Ngai onao Jehova ũromagitagĩra na ũromakinyagĩria wega waku Ngai onao baba Ngai kũrĩa mangĩkorwo nĩ makwĩhĩtie Ngai nĩ tũrenda kũhera tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku maheage hinya Jehova Ngai no matongoragia maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na weka ũguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ wega because of all our deacons all the officials IQD Ngai ona Jehova Ngai tuĩka wa kũmonekanĩra na kũmerũhĩria hinya na kũmatongoragia ũtungata-inĩ wao nĩ tũragũcokeria ngatho nginya nĩ tondũ all our members o Lord ona ikundi ciothe Ngai ona ithuĩ nĩ tũrakũhoya baba Ngai ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ũtũtongoragie na ũtuongerere hinya Ngai na makĩria ũtũkũrie makĩroho ma mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Jehova Ngai ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ baba ũtuĩke wa gũkũria baba Ngai na nĩgetha ũtuĩke wa kũneneha ta mũtĩ na nĩgetha Jehova Ngai ũtuĩkage wa gũteithia arĩa matũthiũrũrũkĩirie na weka ũguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ wega Ngai magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tũrenda kwambararia service ĩno ya Gĩkũyũ na kũrĩ we Ngai nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe na nĩkĩo nĩ tũragũthaitha ũtuĩke wa gũtũtongoria na gũtuonekanĩra Ngai nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa aya magomanĩte magĩikaro gĩkĩ baba tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa all the families that are represented in this sanctuary my father Jehova Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthuri wothe ũrĩ gĩikaro gĩkĩ mũtumia wothe na mwanake ona mũirĩtu ona mwana nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ you do not gather your people in vain o Lord Jehova Ngai mokitũkire baba Ngai tũrĩ expectant of you dear Lord na nĩkĩo nĩ tũragũthaitha ndũkanareke tume gĩikaro gĩkĩ baba Ngai
Ngai mamutura muoyo ta tutungatirite iri baba Ngai tukiuma giikaro giki Jehova Ngai ureke tukorwo turi na nyimbo njeru tunwa-ini twitu tukiuma murango-ini uria Jehova Ngai moka matari na hinya Ngai ureke maumbure na tunwa tuo ati mari na hinya aria maingira giikaro giki baba Ngai marwarite baba maumbure na tunwa tuo ati ni ahonu aria baba Ngai mokire Jehova Ngai nigetha mahonokie ureke Jehova they receive Jehova your salvation King of all the glory na weka guo Ngai witu amukira ngumo gitio na riri ni wega ni tondu wa kiugo kiria uhaririirie muthenya wa umuthi ni turaguthaitha ukirekererie Jehova Ngai toria we mwenyewe ungienda na makiria uhingurie ngoro citu baba Ngai na meciria maitu nigetha Jehova Ngai tuhote gukuigua mamutura muoyo ni wega ni tondu ni uri wa uri utumite baba Ngai na kiugo giaku baba turamuneana na kuri we Ngai ni tuwe Jehova Ngai mamutura muoyo ndangihota atari nawe na nikio baba Ngai ni twamuhoera kibari Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muhuthire matoria we mwenyewe ungienda Jehova Ngai nigetha akinyaniririe ndumiriri yaku ndukanareke Jehova Ngai arie maundu maria mari make iri baba Ngai ureke aruturure maria Jehova Ngai umutumite namo mani tondu ni we Ngai ni twagutia ni twakwambararia na ni twauga we Ngai twarana na ithuĩ mamutura muoyo ni tondu tutingihota tutari nawe turaregana na roho wothe wa ngoma uria utonyagirira andu aku riria tunganite ni tondu waku baba ngoma turakwira riu nduri na hinya ringi thiini wa ritwa ria Jesu we declare that you are our feet in the mighty name of Jesus Jehova Ngai twaria thakame yaku na twaria roho waku thiini wa giikaro giki Jehova Ngai twahoya uharurukie roho waku na hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu reke riri waku onekane magiikaro giki rekereria hinya waku manatha ciaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twarana na ithuĩ Jehova Ngai tukiambiriria gitaragati ona kirikiriro riria turirikia no turitia ritwa riaku ni tondu twahoya macio twitikitie ni waigua na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen na Ithe witũ uri iguru uthamaki waku ni uke oria wendete we ni wikaga guku thi o toria wikaga ku iguru tio muthiricio tia gutuigana no twehere mehia maitu o toria ithu twagira matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutonokia utonokagie ũru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugoco tene na tene amen tukuigira mwena presentation atukwambia ni church choir then Macedonia meharagiria wewe hakuna kama wewe oh hakuna Good morning, church. How are you? Praise the Lord. Praise the Lord once again. So we want to minister through a song by the name Sayuni. And I still want to mobilize us. Tunahitaji members kwa choir. As you can see, still ladies ni wengi, but men tuko few. For example, I have only one tenor as per now. So I need many men in tenor
if you're there and you can sing, to join tuimbe pamoja. We also need men in bass. So kama uko hapo na unaweza imba, kuja, we are not limited. Sini sawa? Thank you even as you come. Why?
Kamodo eharagirie. Esther Kamido. Mwathani agocwo ringi ngeithio guoko ni uranyona. Wow, nimukenete muthenya wa umuthi? Nimukenete nginya ni wetha ati tutiraigua tukiinaina muno tiguo? Na ningenete muno na ndiracokeria Ngai ngatho ni mawiko make na magegania make. Muthenya wa umuthi ni muthenya munene. Kenya Benjuge njitagwo Esther Kamido, no na Kamodo no rirakuhaniriria na makiria moguo ndi muhonoku
na nĩngenagira Ngai nĩ tondũ kwa Ngai gũtirĩ hathara na ũngĩhanda kĩndũ kwa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũtakagetha. Mwathani agocwo. Ndĩrenda welcome ũmũthĩ kwambĩrĩria orona thaa ici, orona kĩroko-inĩ, orona mathaa mau mangĩ, tondũ ndĩna lounge na nĩ tũkũhutia rwĩmbo rũu no tũkũina hanini thaa 8 na nĩ invitĩte aini aingĩ kuma kũndũ na kũndũ na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo. Wona mwoka nĩ ngũkena. Reke nyambe nyine nĩgetha tũtwarane wega. Mwathani agocwo. Tutirenda kũrũrĩkia thaa ici, turenda kũrũrĩkia afternoon na mwĩ karibu mũno. Ona inyuĩ mũratwĩrorera no tũkũmweterera na mwĩ karibuni sana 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 sana. Nĩbatairwo nĩ support yanyu. Reke hũthĩre ngathĩ yaku ũmũthĩ na rũciũ wahota ũkahũthĩra yakwa. Amen. Reke tũtuĩke a kwĩrutĩra na tũmũnyitĩrĩre tondũ ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũramũbatara. Reke njuge ũmũthĩ nĩ ithuĩ aratũbatara, rũciũ twahota kũmũbatara. Ĩyo ĩngĩ ĩroka nĩ praise team na praise team ĩkĩharĩria yoerere mass choir.
mashaka pia. Haifai kufa moyo, atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia. Atujua tudhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu? Huwezi kuendelea. Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, kukwambata mikononi, watasikia. Kukwambata mikononi, watasikia. Kukwambata mikononi, watasikia. Mwathani agocwo. Praise God. Mutikirugame nigetha tuine. Renda tugoce. Aya, hura ruhi wega. Etithero twina murata, Utahana tari angi, Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũndũ oeri. etithero twina murata. Utahana tari angi, Ahurira Jesu ruhi wega. Jesu nĩrĩo
Ahorera Jesu wewe. Enduma ya ike hamono na liwa ria kane. Amura yure oginya ya jametaro. Dige dige ra ona dige maka. Ai kogo
Jesu witũ ndĩmwĩra Jesu witũ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia gũtio matikonwo koguo ngakorwo ndĩna wĩyathi wothe kũhutahutia Jesu na kwaria nake ndĩmwĩra Jesu witũ ndĩmwĩra Jesu witũ ndũkĩhũre rũhĩ ũguo nĩtwarĩkia rwa mũico biũ tũtigũkĩria hau rwa mũico harĩ rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ nĩ ũraigua he rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa twacemania nawe ũthekagia ta ndĩ mwega no twatigana ũgatwara kaĩ hatarĩ ũndũ mwega wonaga niĩ ndĩ naguo tondũ ndũrĩ ũndũ wakwa mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ karatu karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndakuire njeri wa ng'ang'a ũkiuga atĩ nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja ngũria ũhihi nĩ atĩa tungĩkire ngari ĩrĩ bara thibithi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabathi ũkere andũ atĩ karatu karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie athuri aya mũiguaga atĩa kuma waiga atũgĩthi ũguo rwa mũico tũtikũina rũngĩ mũtumia ũyũ mũiguaga atĩa kuma waiga mũtumia ũyũ kuma mwanake ũyũ mũiguaga atĩa kuma waiga nĩtwarĩkia Ngai wa muoyo mũrathime Mwathani agocwo ũkena nĩ ũkorwo ũrĩa tũkire ona twĩna gĩkeno kĩingĩ makĩria reke tũige tũkĩanĩrĩria maũndũ ma kanitha nĩ Elder Amosha. Mwathani aheo goci. Bwana asifiwe. Mũrĩake nĩ tani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ nĩ ngenaga ndĩraigua nyĩmbo ikĩinwo na ngĩina niĩ mwene tondũ nĩ ndathimagwo nĩ nyĩmbo. No ĩraria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Kimau Muche. Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wakwa. Nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nguoya mweke ũndũ mũnyite ũgeni inyuothe mũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndĩmwĩre mwe karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigua mwe harĩa mwagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wake. Nĩ kũnyita ũgeni ageni othe matũgeneire. Nĩ kũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni othe nginya arĩa mokire kũ support our sister Esther kũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha manyitwo ũgeni na njĩra ya mwanya nĩ deacons. Mwekua. Karibu sana our brother. Rwĩmbo nĩ ndona nĩ ũrwendete.
na haya nangĩ me hau Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ wa gũka kũ support one of us. God bless you. Reka tũma appreciate. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ maigua me karibu sana thĩinĩ wa service ĩno tũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩrwo nĩ Ngai. Nĩngũnyita ũgeni mũhunjia witũ nĩ Evangelist Elder Stephen Kimani kuma kũrĩa Thumuru Parish, Thumuru Congregation, Huhoini Parish, Nyeri Presbytery. Karibu sana thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ ũgĩtũtungatĩra na ũgĩtwĩra ũrĩa Ngai akwĩrire ũtwĩre. Nĩtũmũ appreciate. Nĩngũnyita ũgeni group on duty nĩ district ya Macedonia nĩo maratũtungatĩra rũcinĩ rũrũ. Mũigua mwĩ karibu mũno tũgĩtungata twĩ hamwe. Tũma appreciate rĩngĩ Macedonia. District ĩrĩa ĩgakorwo duty next Sunday nĩ Emmanuel. District fellowships. District Shito igacemania tao mũthenya wa Wednesday twĩna district ya Shalom magacemania Shalom Clouds Mũthua kũrĩa Mũthua Rental 5 p.m. Neema magacemania mũciĩ kwa Mr. and Mrs. Kifuja ũrĩa ũikaraga Gĩthima. Members marorio magacemania harĩa post office nĩgetha magathiĩ na common transport magacemania thaa 10:30. Mũthenya wa Thursday twĩna Macedonia gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Caroline Paul kũrĩa Mũthua wahĩtũka kwa Matharũ wa Jerry Farm 4:45 p.m. Fridays twĩna district ici Ebenezer magacemania mũciĩ kwa Rosaline wa Maitha ũrĩa ũikaraga Mathaithi thaa 11. Ũtugi magacemania mũciĩ kwa Nancy Mwangi ũrĩa ũikaraga Kangosho. Members nĩ marorio na gĩtĩo magacemania harĩa Mũrang'a stage nĩgetha magatwarana hamwe thaa 11 na thaa 10:15 nĩrĩo magacemania harĩa Mũrang'a stage. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ. Jordan magacemania mũciĩ kwa Beatrice wa Njirũ Kabuga ũrĩa ũikaraga Kawangware thaa 11. Baraka district magacemania gũkũ kanitha-inĩ. Peniel magacemania mũciĩ kwa Jacqueline Njoki ũrĩa ũikaraga opposite Salama Millers 4:45 p.m. Shunem magacemania mũciĩ kwa Michelle wa Njĩra Njogu ũrĩa ũikaraga Mũthua 4:45 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11 tigĩtie 15. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Manjerũ wa Chera ũrĩa ũikaraga Kairũ opposite Karatina Police Station, building next to ya Kairũ Butchery. Nĩtũgakorwo na Home Church District Service mũthenya wa mweri 30 July 2023 na district nĩroria gĩtĩkĩra kũraise 8,000 shillings. Parish Women's Guild Commissioning. Maya nĩmo marĩtwa ma Women's Guild, ma arũmĩrĩri a Women's Guild marĩa mahĩtũkĩtio nĩ succession thĩinĩ wa mũcemanio wa mweri 27 May 2023 na nĩ magakomishonwo mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka mweri 15 July 2023 na ngoretwo ngiuga magacemania Karatina makagomana mũciĩ wa Ragati PCA Church nĩguo ndamenyithio ũmũthĩ na nĩ thaa 3 na nĩ gũgakorwo na seminar kuma thaa 3 nginya thaa 6 na thĩinĩ wa afternoon nĩrĩo commissioning ĩgekwo. Namo marĩtwa ma andũ acio nĩmo maya: gũthoma ma mũciĩ wa Karatina, macio mangĩ nĩmegũthomwo mĩciĩ ĩngĩ. Arĩa makamũkĩra itambaya kana arĩa makohwo itambaya nĩ Jude wa Njirũ Kairũ, Mary Maureen Nyangate Mũchemi, Margaret Gathoni Wagura. Badges
Josephine Muthoni Muriithi, Majore wa Chera Jari, Mere wa Moyo Kiomi, Mase Duta Gare, Mase wa Jiro wa Shira, Pak Dare wa Jiro Gechero, Rose wa Jiro wa Johi, Tabitha wa Igumogadura, Teresa Jerry Mudhure, Pore Nyagothi Macharia, na Beatrice wa Ngui Mwarari. Hau kenda hakero uria ungikorwo na kigiria gia kugiria andu acio marutirwo wira muthenya ucio wa mweri 15 uhoro ukoni miturire yao na doctrine ciao ni agereirwo ni kumbura gutana kinya mweri ucio 15 na undu ucio wekirwo kihoto. Marua maya ni mathomwo rita ria gatatu masainitwo ni Mrs. Rea Getonga, Session Clerk, Karatina Parish. Kuma kore youth, parish youth, ni maratumenyithia ati ni magakorwo na youth worship experience kore PCA Siloam Church muthenya wa Sunday mweri 23 July 2023. Ayuthi othe ni manyitetwo ageni muthenya ucio. Kuma Karatina youth ni maramenyithia ati ni gugakorwo na youth dinner with message kuma kuri ayuthi a miaka 18 kinya 35 muthenya wa mweri 28 July 2023 kuri PCA oko Karatina Church starting from 6 p.m. to 10 p.m. Charges: singles 350 shillings, couples 600 shillings. Kuma kore MP wito wa Mathira constituency ni aramenyithia ayuthi arama miaka-ini ya 18 to 35 years ati ni aruteire kumathomithia kothi baribari tohoro watwari wa boda boda driving, hairdressing and beauty, plumbing na igeta icio. Uguo ni aroria ayuthi acio magacemania haria Ojiro ha AP muthenya wa Wednesday mweri 12 ni coming Wednesday thaa 4 cia rucini nigetha meko vetting na mambiririe githomo kiu na ni ekumarihira ona guthoma magathoma. Ku Women's Guild ni marorio matigwo thutha wa service ino megucemania kuria Women's Guild Hall. Appreciation kuma kwa JPLC ni mara mu appreciate na magacokia ngatho ni undu wara mwa support le muthenya wa Sunday ni maugite ni macoketie ngatho na makauga Ngai amurathime na mweke wega na ongerera indo cianyu ikindu na kingi. Ngai amurathime. Au ni watu gukinya matangatho maitu. God bless you. Kirathimo kia ruciaro rwitu reke twetikire ciana citu ciuke ha cihoerwo tukoerwo ni Elder Alice. Mwathani agocwo, ciana ciothe irehwo na ithuĩ tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. IT no twĩkĩrĩre wĩtĩkio. Rekei tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩombwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ,
na rũĩ ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩakauma kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩtũgũkira nĩguo tũhoe, na ithuĩ aciari, guardians, ndĩna mũndũ wothe haha na ihoya rarũgamia igũrũ rĩa mwana wake, mwana wĩ thĩinĩ wa society, kana ona ciana ciothe ci thĩinĩ wa thĩ. As we pray, ona ehoera mwana ũcio, nĩ tondũ nĩtũrona maũru marĩa marakora ciana. Rekei tũhoe. Aba mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twacokia ngatho na twakwambararia nĩ ũndũ wa tha ciaku, ona nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa muoyo, ona ningĩ kĩheo gĩkĩ Mwathani gĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩtũĩ maũndũ mau mothe Baba moete guoko gwaku, nĩkĩo tũrakena na tũgagũcokeria ngatho. Twĩna ngatho ingĩ Mwathani wa ici cia gũtũhe ciana, ũgatũtua tawe Ngai, ũgatwĩtĩkĩria Mwathani kuona njiarwa citũ, ũgatwĩtĩkĩria Mwathani kuona tũcũcũ twitũ, ũgatwĩtĩkĩria Mwathani gũtuĩka guardians. Father, we don't take it for granted. Tugacokia ngatho Mwathani na tugakwambararia na tugateya rĩtwa rĩaku. Tugakena Mwathani nĩ kũmenya ona ciana ici ũtũhete ti citũ Ngai, no nĩ aku. Kĩrĩa ũtũhete ithuĩ no ũigĩrĩrĩki wa gũkũramatĩra Mwathani. Nĩkĩo tũrahoya Ngai tũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, atĩ Mwathani tũkĩramata Mwathani, tũgĩkũrerera ciana ici Ngai, ũke ũtũhe hinya ithuĩ aciari na guardians, ũke Mwathani ũtũhe ũgĩ ũrĩa umaga na kũrĩ we, ũke Mwathani ũtũhe Roho waku Ngai nĩguo tũrere ciana ici citũ na ũngai. Ona ningĩ Mwathani no tũkũmaiga moko-inĩ maku. Mahinda ta maya kwĩna ũru mũingĩ thĩinĩ wa thĩ, mahinda ta maya kwĩna andũ aingĩ a kũnũha na kũnina ciana citũ, mahinda maya ngoma erutĩire gũka gũtambura aya Mwathani wĩtanĩtie na rĩtwa rĩaku. Tũkahoya Ngai tondũ nĩ ũhotaga, ũmagitagĩre Mwathani, ũtuĩkagĩre riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao, makavena thakame ya gatũrũme matikanone ũru ona ũrĩkũ Ngai. Mwathani magĩthiĩ ũguo na bara, mahithage kuma kũrĩ andũ arĩa maiyaga ciana, na andũ arĩa marĩpaga ciana Ngai, ona andũ arĩa moyaga ciana magacingĩria thĩinĩ wa cultic worship. Hithaga aya aitũ Mwathani, ona arĩa angĩ me thĩinĩ wa bũrũri matikonekage Ngai. Ona ningĩ tũkahoya Mwathani tondũ nĩ ũhotaga, thiĩ na mbere kũmeirĩria Roho waku Mũtheru Ngai, makũmenye makwende na mahonoke rĩu marĩ anini. Ona ningĩ Mwathani tũkahoya tondũ nĩ ũhotaga Mwathani witũ, ĩkĩra Roho waku thĩinĩ wa ngoro ciao. Aya me haha Mwathani na arĩa twĩtanĩtio nao matarĩ hakuhĩ na arĩa me kũraihu Ngai, nĩguo manyotagĩre kiugo gĩaku Mwathani, mahũtage Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Father, that they may yearn to know you. Atĩ aya Mwathani mathiage na njĩra iria ciĩtĩkĩrĩkĩte ciaku, matikanehere wega-inĩ waku Ngai. Atĩ aya Mwathani nĩ marĩcoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku magũtungatage Baba mwega. Ngai ningĩ nĩ tũkũhoya nĩ tondũ nĩ wĩkĩrĩte mbegũ ya ũnene thĩinĩ wa andũ aku Mwathani, atĩ merirĩria ma ngoro ciao, iroto iria ciothe marotaga Ngai, careers iria mendaga gũgaciruta Mwathani, atĩ nĩ ũrĩkinyanĩria Ngai. Atĩ haha nĩ hariuma mandagĩtarĩ, nĩ hariuma Mwathani surgeons, nĩ hariuma engineers Ngai mwega, nĩ hariuma politicians, nĩ hariuma arimũ Ngai, nĩ hariuma ahunjia Mwathani, arĩa othe makarutaga wĩra ũcio Ngai kũringana na Roho ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao. Ona rĩu Mwathani marĩ anini magĩthoma, twathĩrĩra Mwathani ũgĩ ũrĩa umaga na kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, kĩmatũũrie wega-inĩ waku Ngai. Ona ningĩ nĩ tũkũririkana arimũ arĩa mamathomithagia thĩinĩ wa macukuru mao, ona arĩa mathomithagia thĩinĩ wa Sunday school, ũkorwo wĩ hamwe nao Ngai, maitagĩrĩria Roho waku Mũtheru Mwathani, ona ningĩ maheage ũgĩ ũrĩa umaga na kũrĩ we. Mwathani we no ũngĩhota kũmarĩha nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga, thiĩ na mbere kũmarĩhaga kĩndũ na kĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri mũnene ũrĩa makoragwo menaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩtie Baba mwega na nĩ tũkwendete. Ona aya magĩcoka irathi-inĩ ciao Ngai, twamaiga moko-inĩ maku, tũgĩtĩkagia nĩ ũkũmonekanĩra na nĩ mekũnyita maũndũ marĩa marĩthomaga. Maya nĩmo mahoya maitũ maya wĩtĩkio kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩu itheru rĩa mũrũguo Jesũ Kristo. Amen. Amen. Mmebarikiwa na mrudi Sunday school. Rĩu tũkũingĩra mwena wa mathomo na ibuku rĩa mbere, ithoma rĩa mbere kuma harĩ ibuku rĩa Ndari 3:13
kuma 25 nginya 33 rĩa kerĩ kuma Mathayo 14 kuma mũhari wa 22 nginya 33 na athomi nĩ mekwĩuga. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Beatrice Njeri na nĩ niĩ ngũmũthomera ithoma rĩa mbere. Tũgũthoma ndari 13 kumia 25 nginya 33. Nĩko nĩmonete no tũtwarane hamwe. Magĩgĩcoka maumĩte gũthigana bũrũri ũcio, manina matukũ 40. Magĩgĩkinya kwĩ Musa na Harũni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli o kũu Kadeshi werũ-inĩ wa Parani. Nao magĩgĩcokeria Musa na Harũni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli gĩa ciana cia Isiraeli ũhoro ũrĩa monete, magĩkĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio. Magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ, nĩtwakinya bũrũri ũcio watũtũmire, na ti-itherũ wĩ bũthi na iria na ũkĩ, namo maya nĩmo maciaro maguo. No rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno, na matũũra mao mairigĩtwo na hinya na nĩ manene mũno. Ona ningĩ nĩtuonire ciana cia Anaki kuo. Ameleki matũũraga bũrũri wa mwena wa Uthini, onao Ahiti na Ajebuthi na Amori matũũraga irĩma-inĩ. Nao Akanani matũũraga rũgiki-inĩ rwa iria ona hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani. Na rĩrĩ, Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa, akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga gũtooria. Na rĩrĩ, andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, aca, tũtingĩhota kwambata tũtakũhũrane na andũ acio. Tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio nĩ ũndũ nĩmatũkĩrĩtie hinya. Magĩgĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩte ciana cia Isiraeli ũtariĩ. Makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthiganaga-rĩ, nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ. Na andũ arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ me ciuga ndaya. Ningĩ nĩtuonete kuo andũ maigana marimũ, ariũ a Anaki a kĩruka kĩa Anefili. Na ithuĩ nĩtuonete, ithuĩ-rĩ twĩonaga tũhana ta ndahi, onao magĩtuona-rĩ ũguo noguo matuonaga tũtariĩ. Ngai amũrathime mũthĩ gũtungatwo thĩinĩ wa nyũmba yake. Mwathani arogocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 14. Mathayo 14 kurutia mũhari wa 22 nginya wa 33. Marĩtwa njĩtagwo Sera Njeri wa Mũcemi na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tũkwambĩrĩria. Na rĩrĩ mũtumia Mũkanani akiuma ndere-inĩ icio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, njiguĩra tha Mwathani, we mũrũ wa Daudi,
mwari wakwa nĩ anyi mathaa 14 kurutia muhari wa 22 nginya 33 na hindi oyo akihatiriria aruto ake mahaice marikabu mathiage murimo mbere yake muira oigire kirindi uhoro. Ngai arathime ithoma riake itheru. Tucokere ringi na riri hindi oyo akihatiriria aruto ake mahaice marikabu mathiage murimo mbere yake muira wa oigire kirindi uhoro na arikia kugira kirindi uhoro akiambata kirimaine agithie handu wiki akahoe na gugitukari ariho wiki nayo marikabu hindi iyo yari gatagati kairia ikinyari reka ni makumbi ma mai tondu ruhuho ni rwagiragiriria guthieke na ta thaa 9 cia utuku agithie kurio agikinyira mai iguru nao aruto ake mamuona agithie agikinyaga mai iguru makimaka makiuga atiri ni ngoma magikaya ni undu wa guoya. Nake Jesu hindi oyo akimariria akimera atiri umiririai nenie tigai gwitigira. Nake Petro akimucokeria akimwira Mwathani ongoro niwe njira njuke hari we gikinyaga mai iguru. Nake akimwira uka na Petro akiuma marikabu agikuruka iria-ini agithie agikinyaga mai iguru. Petro akiuma marikabu agikuruka iria-ini agithie agikinyaga mai iguru akinye hari Jesu na ona ruhuho agitigira na ambiriria kuhorekera mai-ini agikaya akiuga Mwathani honokia. Na hindi iyo Jesu agitambarukia guoko akimugwata akimwira we witikitie o hanini wathangania niki. Nao mahaica marikabu ruhuho rugituika. Nao aria mari marikabu thiini makimuturiria ndu makiuga ti theru we niwe muru wa Ngai. Mwathani arathime ithoma riake itheru. Rwimbo rwa wita muhunjia ni kuma hari buku njeru 251 na nguru 195. Rugamai rwimbo njeru 251 ria nguru 195 guka ndige nduma na kieha. Guka ndige nduma na kieha guka oreu waku Jesu ujore nyuma
umeo komboine guka gwaku Jesu ndi murwaru guka uhonie okinine reo kia wakwa igemeya choke hariwe guka gwaku Jesu uremimiwa kwana uitangi negwetiga choke gwaku dongoraga emuragaga guka gwaku Jesu utigawe yao hedayo ouroke iregwetanga nineraru wagoinagire guka gwaku Jesu gutigango na mwitio ukaore waku Jesu ujanage na uditire uka gwaku Jesu ndigekweigania wihoke ndigekea nikenagire nyungukage korera hina guka gwaku Jesu gutigagwo yana ihoru gukaore waku Jesu utarire laweni waku guka gwaku Jesu ndigekwana Mwathani turi mbere yaku na nituoka kuri we otoguo twaina tutige kieha na thina na tondu Jesu nikio omire iguru gitigo nene waku ni tondu wa mehia maitu ona maandiko magatwira thiini wa injiri ya Luka 19 ati Jesu ndokire nundu wa undu ungi wokire gucaria aria morite tu Mwathani turaga kuma wega-ini waku na meciria na ciiko na mithiire na kwa ugwathikira nituka kuri we riu uturathime aria na ngoro citu nitukunyiha maguru-ini maku ta Mariamu ugaikaria nyari-ini ciaku akiigua kirira kuma kuri we nake sister yake Maritha agithie mihango-ini riko kuhanga akiakwigwatira twatiga mihango yothe tuoka hari we nigetha twigwatire kirathimo na ni thiini wa itwa Jesu Kristo twahona twacokia ngatho amen tuikare ithe Mwathani agocwo geithia itu thiini wa Mwathani Ngai ni mwega na hindi ciothe Ritwa ni Steven Kimani wa Nyingi na Jesu ni Mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa gwitu ni Nyeri Hill Presbytery na nitwaniriirwo uguo na parish yetagwo Huho-ini thiini wa kanitha wetagwo Thumuru ku nikuo nyumire kiroko na ndaheo ngeithi ni my wife aja ngeithie kanitha momokira ngeithi ciake na our son uria mukuru kage ni kanini kario ha nyondo-ini no karonga atiki kamenya kwaria
mwamukire ngeithi ciao na nä ndacokia ngatho nä ndå wa kå heo kanya gaka nä getha ndågame haha heane ndå mä rä ri ya Ngai. Ndå mä rä ri ya Ngai aheanä te må thenya wa må thä nä kå gä a na roho wa gå toria, kå gä a na roho wa gå toria, conquering spirit, kå gä a na roho wa gå toria. Na twathomerwo ibuku kuma ibuku rĩa Ndari 13 muhari wa 25 nginya 33, na twathomerwo injiri ya Mathayo 14 muhari wa 22 nginya 33. Ũhoro ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ bũrũri wa Kanani Ngai nĩ aũheanĩte kũrĩ Ibrahimu, na gũgĩkinya hĩndĩ ya Joshua, hĩndĩ ya Musa, agĩgĩtũma akĩrwo nĩ Ngai acagũre athuri atongoria 12 kuma o mũhĩrĩga wothe wa Isiraeli. Tũmĩhĩrĩga ya 12 nĩ mũrũgano rwa Isiraeli, na magĩgĩcagũrwo athuri acio arĩa makĩonekaga marĩ atongoria, arĩa monekaga nĩ ong'ũ, ko nĩ youth language yao ĩngĩmeta bazu, maya marĩ mabazu kũrĩa Isiraeli. Magĩgĩcagũrwo nĩgetha mathigane bũrũri ũcio Ngai aheanĩte. Na maandĩko nĩ maratwĩra wega, makĩheo mawatho nĩ Musa, na makĩrwo ũrĩa magũthiĩ na kũrĩa magũthiĩra, na mathiĩ marore, makĩheo requirements, makĩrwo maũndũ marĩa magũthiĩ kũrora, marore andũ akuo mahana atĩa, marore bũrũri ũcio kana wĩna irio, tĩri waguo hana atĩa, ona makĩrwo moke na sample ya kĩrĩa kĩrĩ kũndũ kũu, matunda. Na maandĩko nĩ maratwĩra nĩ mathire matukũ 40, athuri ng'ũ magĩthiĩ na magĩthigana na magĩcoka na magĩcokia riboti. Na magĩcokia riboti magĩkĩheana maũndũ marĩa mothe monire, na makiuga bũrũri ũcio nĩ bũrũri mwega mũno, na bũrũri wĩna iria na wĩna ũkĩ na wĩna maũndũ mega. No magĩcoka makĩongerera andũ makiuga no rĩrĩ, nĩ kũrĩ na imũndũ tuonire nene mũno, na imũndũ icio nĩ irimũ, na no tũcitũmerie kũu tũtingĩthiĩ, kũu no tũmeririo na tũninwo, ona tweringithania nao ithuĩ tũkwĩona tũhana o ta ndahi kana grasshoppers. Na ũhoro ũcio ũkĩrehe guoya mũingĩ mũno thĩinĩ wa andũ a Isiraeli. No tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ngai no etigĩirie arũme erĩ thĩinĩ wa andũ acio 12, na ũmwe etagwo Kalebu na ũngĩ etagwo Joshua. Na Kalebu nĩ aragwetwo mũno tondũ nĩ waririe thĩinĩ wa mũhari wa 30 akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ amakiririe mũhari wa 30, akĩmakiria agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa, akiuga rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩ gũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtoria. Na hau nĩho message ĩrĩ mũno, gũtirĩ hĩndĩ na gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtoria. Nĩ tondũ Kalebu akĩaria ũguo, kiugo kiugaga waragia kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro. Mwathani agocwo, waragia kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro. Koguo thĩinĩ wa Kalebu kwarĩ na the spirit ya gũtoria. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa arũme aya angĩ nao marĩ na roho wa gũtorio. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aratwarĩria thĩinĩ wa Karatina to develop, tũgĩe na roho ũcio wa gũtoria. Tondũ nĩma o toguo arũme aya monire bũrũri wa Kanani, ona ũmũthĩ no tũkũmenya na tũkamenya biũ, na gũtirĩ mũndũ na ũira ũcio, atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũguoyohia. Halo, wacũthĩrĩria mĩena yothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma ũgĩe na guoya. O toguo ona aya magĩkĩrĩirie makĩona thingo ndaya, makĩona andũ marũgamĩte thingo-inĩ icio, makĩona imũndũ nene cia biti 9 na makĩigua guoya. No nĩ wega mahinda maya tũrĩ nĩ tondũ wa ciĩranĩro cia Ngai, na nĩ na amini mũkristiano wothe ehande arũgame auge niĩ ona kũhana o ũguo niĩ nĩ ngũtoria. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hau nĩho tũrĩ. Na ngeithĩria mũndũ mwĩre nĩ ũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩ ngũtoria, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ atoririe.
ramakinyaine maku negutoria nejoe negutoria. Hallelujah. Nitugutoria. Ona korwo Kalebu aria andu aya mari majority irocio ngi majority arito kwaragia umuthe ndu ntwachaja muone kigoco. Bwana asifiwe. Riu ndaigua ta roho ikurukire. Bwana asifiwe sana. Tero cio ngi ona majority ona moka mari aingi na marie kinyume no horo wa Ngai we no ukuroma no horo wa ma. Bwana asifiwe sana. Tone kuri hende riu nekinyete hende riu mundu atie kurwaka muingi wa gathagu. Bwana asifiwe. Muingi wa gathagu, muingi wake tondu muingi wa gathagu ungiucuthiriria muno no utume utere ginya mahoya ma district neguoya koja wona uria temperature cirethe waigua 80% ndu kuja ku hindi kurahehete ukauga kaba yotaga na gathagi o nyumba na ni uthikiririe heho na riera kuri andu ungithikiriria wae gutungata Ngai. Hello, amen. Ni kuri andu ungithikiriria wae guthie kwaya udire ukiro hane mwalimu wakwa atete na ni andu eri ni kondu wa ukundingire waho. Bwana asifiwe sana. Tona ni ndi muini mwathani agocwo muno no ni kwandu uka tondu ni merirwo magithikiriria kwaja hari mundu wacinurirwo handu ona ndari athi kanitha kuma hindi ona twagia kumucokia erirwo mugambo waku we kwanja we ndungiina we no waniriire mari na akirwo we mugambo ucio no ugire bao ekuria ka mukunji riu mundu ucio ginya umuthi riu atumirwo ginya mandiko na ndaya acoka no ni kuri ungithikiriria andu gutie ndungitungata. Bwana asifiwe sana. Hello, ino mundu wakwira ginya muromo waku ni muina muikaraga na ritho ngari hana atia riu mundu akwire oguo tondu andu ni maragia maundu. Haleluya. Ngai ni mwega. No Kalebu akigua miario othe na akimiga kando akiuga aca akimakiria ona andu makenda kuoya mahiga mamuhure no akirugama na kiugo bũrũri ũcio no andu muonire anene no andu acio mari moko-ini maitu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Imundu cio tutirarega ni nene tutirarega ndu ni reality no ya utika realistic. Imundu cio ni nene no tondu bũrũri ni muheane ni Ngai ri andu acio mari moko-ini mao koguo ni twamba ti moko-ini ma Jehova ni maneanetwo moko-ini maitu. Haleluya. Maundu macio wonaga manene nimo makurigicĩirie Ngai ari mwena waku ni maneane moko-ini maku ukinyiririe thi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Makirwo bũrũri ũcio ni wanyu no Kalebu ona aria andu marenda kumuhura no ndu ucio kithoma thiini wa chapter 14 ukirehe mbara nene muno ona Ngai akirakara ri iguru akiuga ngumunina inyuothe na guti mundu kona bũrũri ucio ndereire Ibrahimu tigo o nyumba ya Joshua na Kalebu aya angi othe kuma mundu wa miaka 20 guthi na iguru othe kumaninira weru-ini na niguo Ngai ekire. Na Musa agithia kimera Ngai auga akumuninira inyuothe weru-ini makiambia kwiyugithia makiambia kwimakithia andu mamakio nio macokaga kuri Ngai makiambia kwira Musa atiri woi reke tukiambate uguo akiugire makiro na mwambata nyaugire no mukuninwo. Riu ri mwenya wa muthi ri turathoma tukamenya atiriri ati Ngai eranira kindu ni giaku thie wamukire. Bwana asifiwe sana. Ngai akwirira muoyo kana ni aku muoyo thie wamukire muoyo utagwitigira. Mwathani agocwo muno. Ngai akwirira mucie mwega thie wamukire mucie tiga na imakania iria cire barabara. Bwana asifiwe sana. Ngai akwirira ngari na biashara thie wamukire tiga guticwo ni mundu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai o witu eranira na cianĩro ciake nĩ na ameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ameni nĩ na ameni nĩ na ameni. Haleluya. Rĩu andũ aya magĩtigĩra no niĩ ndĩracokire Ngai ngatho nĩ tondũ wa Kalebu nĩ tondũ ona mona mahana ndahi Kalebu ni amenyete Ngai, ni amenyire Ngai wake ni munene gukira marimo macio. Bwana asifiwe sana. Ungithoma thiini wa rugano ruru ruothe ri ni kuri ma point na ni kuhana thiini wa service ya kiroko ngwenda gu share na inyue muthenya wo muthi thiini wa ibada no ya Gikuyu. Undu wa mbere ni atiriri
Ũndũ wothe mwandĩke nĩ ũrĩ lesson thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ona kũhana ũguo rĩ, ĩro cĩo na kũhana ũguo. Tondũ nĩ gũkĩhana ũguo nĩ matitherũ, nĩ kũhana ũndũ. Ndĩ mũtu ũrĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Ndĩ maguta marĩ igũrũ. Ona gũkĩhana ũguo rĩ, tigai kũringithania mathĩna maya na hinya waku. Tondũ nĩ ũgũtorio. Bwana asifiwe sana. Tiga kũringithania maũndũ maya na hinya waku nĩ ũgũthira. Maũndũ maya mothe rĩ, manengere Ngai. Mathĩna maya mothe mĩrigo rĩ, haiya. Bwana asifiwe. Nĩ hĩndĩ ya kwĩyaũra ũnengere watu wakĩgoca. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩyaũra, niĩ nĩ ngwĩyaũra. Nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. No nginya rĩu wĩyaũre maũndũ maya nĩ magũgũtisha. Maũndũ maya nĩ magũkũgũmĩra. Maũndũ maya marĩ kuo rĩ, o ta ũrĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Joshua na Kalebu rĩ, marĩ kuo na marĩ manene tondũ mũndũ ũcio ciarĩ nene biti 9 ti mũndũ mũnini. Thingo ici ciarĩ nene cia biti 20 ciarĩ nene. No nĩ atĩrĩrĩ, Kalebu nĩ amenyete maũndũ maya mothe angĩthire hinya wake no agũtorio. No tondũ wa kĩranĩro kĩa Ngai akĩmenya thiri nĩno maũndũ maya mothe rĩ marĩ moko-inĩ maitũ to Ngai nĩ aneanĩte. Bwana asifiwe sana. Koguo don't compare yourself with your problems. Nengera Ngai maũndũ maku mothe. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Aroma 8 mũhari wa 37 yuga atĩrĩrĩ, Aroma 8 mũhari wa 37 atĩ no rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe rĩ, nĩ Paulo weraga Aroma rĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe rĩ, gũtoria tũrĩ atoria. Bwana asifiwe sana. O makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Bwana asifiwe. Ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe ũtoria tũrĩ atoria. Haleluya. Ona tũkĩmonaga tũrĩ atoria. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Zaburi 18 verse 29 maandĩka maraiga atĩrĩrĩ, amu tondũ waku rĩ, Ngai rĩ, ndahota gũtharĩkĩra mbũtũ ng'ima. Haleluya. Ndahota gũtharĩkĩra mbũtũ ng'ima tondũ wa Ngai wakwa rĩ, ndahota kũrũga rũirigo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa Ngai ĩno mĩirigo rĩ, no tũkũrũga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa Ngai rĩ, no tũgũtharĩkĩra mbũtũ ici. Bwana asifiwe. Nĩ hĩndĩ ya kwĩĩkĩra hinya, nĩ hĩndĩ ya gwĩchanji. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ ya gwĩchanji thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ no maye gũcenjia. Ona mũndũ ũtongorithie kĩroko angenirie mũno mwanake mũno. Augire atĩrĩrĩ, ona ndũkahoe maguta magwe. Bwana asifiwe sana. Ona ndũkahoe mũtu ũgwe. We hoya mbia ciũke. Bwana asifiwe sana. Hoya mbia ciũke biũ. Na nĩ ngwĩraga andũ agĩthũngũ niĩ kwanja niĩ ona ndĩrakena mũno nĩ mũtu kuongererwo. Tondũ nĩ tũracenjirie diet gwakwa. Tũrarĩa wa gĩthĩi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na maũndũ macio magoka tondũ mũtu ũyũ nĩ ũtũmaga nginya mũndũ ongerere kilo. Bwana asifiwe sana. No ũtũmaga nginya mĩrimũ mĩingĩ mũno ethire. Na mũndũ akaigua ta rĩu kwĩna heho ũguo na ndingĩigua heho. Bwana wewe wekĩra maburana maingĩ niĩ ndingĩkĩra. Bwana asifiwe. Tondũ wa mũtu ũyũ wa gĩthĩi. Nĩ mwega mũno. Na ũikaraga mũno wĩkahĩa tondũ naguo nĩ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na ti mũthaka no nĩ mwega. Bwana asifiwe. Tondũ indo ici nacio iguaga cirĩ hinya tiko cirĩ thaka. Bwana asifiwe sana. No ũndũ rĩu Ngai nake nĩ akĩte kau. Nĩ hĩndĩ rĩu ya kũmenya mathĩna maya mothe na maroka wothe marĩ na maũndũ mega thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Marĩ na maũndũ mega thĩinĩ wamo. Don't compare those problems with yourself. Nĩ ũgũthira. Ona ũrĩa Ngai arenda gwĩka thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Wone Ngai. Kwa andũ angĩ matonaga maũndũ mega thĩinĩ wa mũndũ. Ũndũ wothe no maũndũ negative. Nginya kanitha ta ũmũthĩ kũrĩ mũndũ aria maũndũ negative. Rĩu andũ mokaga ona ũguo ũrĩa kwaya ina na ũmũthĩ matinaina. No nginya gwĩka ũndũ negative. Ndũkaigua ugĩte wega, no ũmũthĩ kaĩ praise and worship mahana atĩa. O ũguo tu, ũmũthĩ mũtongoria, ũmũthĩ mũhunjia, angana kũ mũhũri wa kĩnanda, angana kũ mbica TV citirona wega. Kwa andũ makorwo maũndũ macio negative hingo ciothe. Na rĩu nĩ wega atĩrĩrĩ, ũmenyage atĩ maũndũ maya mothe nĩ wega rĩmwe kwaga kuona maũndũ negative. Ona rĩu ũkera Ngai rĩu nĩ kwenda kuona maũndũ positive thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ ũngĩnengera Ngai mathĩna maya nĩ ũkwaga kuona maũndũ negative, wambie kuona rĩu Ngai nginya mathĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nginya mĩkuri-inĩ ũkaina mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha
ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanorĩre njeruhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona. Shaitani arete guoya thĩinĩ wa andũ makona maũndũ kinya kaũndũ kanini magnify gakaneneha, kaũndũ kanini akamagnifywo. Nĩkwĩraga andũ agĩthũngũ nginya mũndũ ũngĩ njũĩ mũrata wakwa onire gathundo ikai rĩu ndangĩhutĩka rauga nĩ kansa, na rĩu mũndũ ũcio na ndũngĩmũiguithia tondũ nĩ mũthomu mũno ũgana thundo ihana ũguo ĩno ndirabatara gũthimwo na akaiguithia andũ nginya tũhoe hoyai ndamũrĩ ũrĩ mũthime akĩrĩo auga nĩo kũrĩ andũ marona ngoma arehe maũndũ akamagnify okona mĩciĩ nĩ yaharagana nĩ kaũndũ kanini cai tu gũkorwo na cukari matharũ tu kũingĩha cumbĩ mũtumia tu gũcererwo nĩ ngwatanĩro ngirũri nĩ icereirwo mũciĩ ũcio karwo hwainĩ kaũndũ kanini akamagnifywo nĩ ngoma arehete iũndũ toguo rĩu andũ aya monire marimũ mona marimũ makĩona kĩũndũ kĩnene no thĩinĩ wa Ngai karĩ kaũndũ kanini. Bwana asifiwe, haleluya. Ndawa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo andũ akaratina ona akorwo nĩ wagerera thĩna ũcio ũraũtoria katika jina la Yesu. Mwathani agocwo ũtorie tondũ wĩna hinya wa Ngai na nĩ akũhete hinya ũcio. Haleluya. Ona akorwo mũciĩ waku wĩna mathĩna ũromatoria katika jina la Yesu. Amen. Ndirikanĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre mathĩna maku nengera Ngai. Etagwo wa mathĩna ndiguo tũinaga etagwo wao etagwo wa mathĩna nĩ atoririe mathĩna rwĩmbo rũinagwo atĩa kwaya thĩna nĩguo ni kwaya mũkainaga mũhunjia akĩhunjia. Bwana asifiwe. Nĩkĩo mwĩtagwo kwaya. Mwathani agocwo mũno na mwako mwĩcete na mĩgambo ĩna. Haleluya. Rĩu kĩhunjia ũguo mwekera rwĩmbo rwa mathĩna. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wĩra wa kwaya. Ĩna drama he mũigue wĩra wao. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ atoririe mathĩna. Na ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo ona wewe ũkiuma gũkũ ũmũthĩ ũthiĩ ũrĩ igũrũ wa mathĩna maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa roho wa gũtoria. Haleluya. Tiga gwĩtigĩra Ngai arĩ hamwe nawe. Ũndũ wa kerĩ ndũgetĩkĩre kũragwo ngoro. Bwana asifiwe sana. Don't let the weapon of discouragement work against you. Ndũgetĩkĩre kũragwo ngoro nĩ maũndũ kana mũndũ kana ũndũ. Bwana asifiwe sana. To maũndũ nĩ magũka na makoraga mũndũ matikoraga mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩa ũcio maũndũ makoraga mũndũ. Mwathani agocwo ona makoraga nginya ng'ombe ndiraregai no kaĩ mama ingĩ makoraga ndũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ngui-inĩ rĩ mathĩna mayo no maũndũ maingĩ makoraga kĩ ithuĩ tũmena mũhianĩre wa Ngai marĩa maritũ ithuĩ makoraga. Bwana asifiwe. No nĩ ũndũ wa ũguo rĩ maandĩko nĩ maratũririkania tũtigakue ngoro tondũ andũ maũndũ marĩa monire mamoragire ngoro makĩambia kũiganania na nyamũ citagwo ndahi grasshoppers makĩamba kũiganania ta njĩra mũndũ athiĩte level ya kũiganania na itono. Nĩcio nĩ mũndũ mũkuĩte ngoro biũ. Halo ũcio nĩ mũndũ ũkuĩte ngoro. Ũcio nĩ mũndũ wĩ thĩ cuba gĩtina harĩa thĩ. Ũcio nĩ mũndũ mũthiru. No harĩ mũndũ wetagwo Karebu arauga aca niĩ ona mwauga niĩ ndigũkua ngoro. Ũcio bũrũri-inĩ tũhetwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo mũno. Ndũgetĩkĩre kũragwo ngoro nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre kĩndũ na kĩmwe gĩkũrage ngoro. Nĩma maũndũ nĩ maritũ no nĩ ũkwĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwĩkĩra hinya. Gĩa na hinya, gĩa na hinya. Mũthĩ nĩ ngũina. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo Roho Mũtheru ũira wa Gatũrũme oro etagwĩtigĩra. Gĩa na hinya umbũre ũira ona kũrĩ kũritũ ugenio na mũrado mũrauga ũguo rĩ niĩ ndĩ mũcerere nĩ Jesu. Mwathani agocwo. Ũndũ mũga atĩ nĩ kũritũ rĩ niĩ no ndĩrathiĩ na mbere. Haleluya. Tiga kũragwo ngoro nĩ mũndũ. Tiga kũragwo. Amen. Tondũ gũkũ thĩ no nginya ũragwo ngoro by the way. Na nĩ ngugĩte kĩroko ũguo. Gũkũ ona kũrĩ andũ moraga andũ ona marĩa ũkarati na PCA. O gũkũ na ndũngĩaga mũndũ mũkaneri. Ona mũgĩthiĩ mahoya no arĩkũraga ngoro. Wathiĩ kũhunjia akwa gũtĩ ũndũ wauga. Wathiĩ kũina mũgambo ndũrĩ.
wajipodoa ukeondu ni muthaka maundu ni maingi ukwirwo wathi kuina tena nuragamba we ti tena wathi kuina base we nduri wa base we ngaru wa tena yani kwanu makoroko mari kuo wathi kugura piano icio ciara ngacihana ate cikwenda ngita kwanu makoroko mahana uguo we watu moya mucundo ukerwo ekwenda na iguru ndikwenda na mwena yani kwanu makoroko mahana uguo kwanu makoroko mahana uguo wacagurwo dikoni wako kwaoragwo ngoro kero mwacagurwo ucio na niguo ari mehemehe kwanu maragia maundu negative wathi kuhikania tani ndirahikania no nderagwo kaitu kauti kega niguo kari kega kwanu makoma maigitwo hau uguo ndoragia ni uriku ungi mwega nie na ndaregetwo ni eri mbere yaku ona ucio bwana asiwe ndakiregetwo ni eri mbere yaku ona ucio bwana asiwe mundu angeia bwana asiwe sana na ndiakuire ngoro ona wakere koja ndamwirire kwenda na ngicaika ngai akehe mundu bwana asiwe sana riko ndakwire ngoro ndikire mundu bwana mwathani agocwo no ndetwo koja mundu wanjiraga ndikana ndahikie mwari we mwaja ari mutumia ndikana ndahikie mwari ate kuhikia ucio ndamwirie nie ndigutwitwo ni nduire itua mwathani agocwo muno kwandu makoo mari kuo moraga nginya yuthi ngoro makoraga nginya thuri ngoro muthuri nginya akauga ndaguthie kanitha ni uri acinurirwo handu haleluya takore moto athiete handu muthuri ucio nake tigano turamumireirie tunake arirwo ahoe na by the way mutigeraga andu ahoe ugu ucio nake niwe kuraga mundu ngoro to kumucinura muthuri aerwo ahoe mbere andu ndoi kuhoya na aringirio arauga no nginya akihoe athi kuhoya arakwamire gatagati arakwamire mahoya gatagati gukwama urangari kwamaga mundu agakira kwa kugondo manigu arakwamire na ndio tuhingite maitho ucio ni nginya ndirahinguria ri mundu muthuri ka akwamire muthuri ucio ona ni mutumia wake ramurikirie mahoya mutumia muthe angikwama murikirie mahoya mwathani agocwo umumiririe mwathani kuri angi mauga andu ni wakwama biu thekererwo riu ri murikirie ni makwamaga rimwe bwana asifiwe sana rucio ni arakwamire mahoya-ini na riu no turakimumiria ndagatire kanitha tondu ni aiguire uru muno mundu akwamete hatiko ari hauthu bwana asifiwe na ni andi nginya haginya na yuthi na andu turokite mahoya mucii gwake na ni erirwo ahoithi andu angina o moto maraga andu ngoro biu urire mundu ahoe na ndoi kuhoya no na inyu no wega ukihoyaga getha ungigirwo hoye ndukana kwame gatagati bwana asifiwe sana andu matige kuragana ngoro ni mwathani urauga uguo ona mundu ari thi mwambararie bwana asifiwe sana ona ahitia mu encourage mwathani agocwo ona aria uru muoni uri aria hindi wengi mwathani agocwo muno ona ina mugambo muru muthondeke mugambo na wendo bwana asifiwe sana ona cerwo mahoya murekebisha na wendo tondu ni maoraga na ngoro na andu makaremwo ni guthii rugendo haleluya tayu mutumia ucio rarahuncirwimba mutikamurage ngoro bwana asifiwe sana na niyo ndimui bwana asifiwe riu abatie kuona andu mamekate abatie kuona support system ya kanitha yake tukurundu angikwo umuthi ekwo aturi aririkanaga bwana asifiwe either ari wega kana ari uru amen giberia mundu umwe ndugetekere kuragwo ngoro ni mundu hallelujah don't let the weapon of discouragement work against you hallelujah gea na hinya na ndukamake uge na hinya wa guthii rugendo ngoma niguo areka andu akamekira guoya no mwathani aratwira atiriri urogethoma thiini wa Jeremiah chapter 1 verse 18 iguaga atiriri nao ni magacoka kurwa bara nawe hallelujah andu aya no matiga gutoria hallelujah nigukorwo nie ndi hamwe nawe nguhonokie kia gwetigira hallelujah ona marwa bara nawe ere murimo wa economy bara ya economy bara ya tho ciaku ciothe mwathani arakwira atiriri warugama thiini wa ciraniro ciake ndaukwira bara wi njohi-ini ndaukwira bara wi njuko-ini ndaukwira bara wi mpango-ini wa kando ndaukwira bara wi karikari-ini mang'ari ndaukwira bara uri kwa ndungata
ya karemba kaero ya gwathimura cio age mathim na kora makoragwo ne kundu kuinamu andu ngimenyaka ona mundu agira andu ku mundu atigite mutungatiri wina ngari ya milioni 3 wathi kuri mundu wina maguru magomu utai na magego mothe ati akurotere riu kugai ndage kuona ndage kulidage kurwira bara kundu mundu nginya athi nginya rivathi kundu winamite inya kundu kina micumari ra gutheca na conge no ndo mundu urakora thira ni mundu nginya tarona wega maitho ni morire na ndena njui ni munyoku imwe na ikuo kina mugitaruku mwena omwe na mundu no rakwira atiriri ati mathina maku ni mariku no getekia no kaino kiwa mwathani ni aria ukariwo andu mahanete ate kauga idage kurwira we kou mwathani agocwo kou ni ugukua ngoro no guthi ukuma kuo mathina maingihe biu mahure miruri kwa kumucie ni ndi ukua ngoro biu riu ndurokuma kuo te mwathani ni aria ukorera ni kwagia na murimu woka gwaku kore ngombe yote maguru iguru ndurogirwo tene ndurogirwo na nguku ni ciagire kurekia ni urogi mwana wae tukaona ni ambia kugia ii hatari ngoma ciukire ukiwa ne mwathani uraria kogo no nginya umenye wathie ku tuko kundu ngithie uragwo ngoro mwathani agocwo muno haleluya haleluya ndukamake ni maria mothe we uragerera Jesu mwena waku imo undu wa gatatu kuma thiini wa mabuku maya twathoma na ni thiini wa injiri ya Mathayo 14 muhari wa 22 nginya 33 niho point yakwa ya mwisho eri ni ati hingo ciothe reke maitho maku macuthiririe Jesu mwathani agocwo maitho maku macuthiririe ke ta igwa rugano ruri haha Jesu ni arekia na hindi yo thiini wa chapter 14 kainde mwire mathina mari kuo hindi yo wona Jesu agithie mai-ini maundu mari hau mbere mari maritu muno mathina mahuite miruri wa mbere Johana ari muohe gukigia birthday ya Herode kwa birthday ya Herode Herodia mutumia wa Filipu nake aenda Johana oragwo riu nake hindi ya birthday mwana wa Herodia ni dikane poi mugire kana ni boinire no ndu wa Herode gukena agita kaitu karia akiuga riu kiria giothe gwitio muthi nikio ngukuhe nake hindi Herode ni to happy birthday nyingi muno na keki kaitu karia nako gataitwo ni nyina akiro thiu mwire oenda kiongo kia Johana kile kiuga-ini kiuga tire-ini riria muthamaki aiguire Herode aiguire gwathie akimaka to ni amenyaga riu Herode mundu witwo Johana ari mundu muhe gitio mundu wari wana munabii na ni atigite muno nau andagenda kumuraga nau ni augire ni utire mwihitwa au akira giothe mwana wa gwitia nikio akuneana atumia ni urumatari mutumia atari na mwana uga kiogo kia Johana kiogo Johana akirengwo mutwe chapter 14 arengwo mutwe ri mutokire hona kiuga mwiri ugitigwo automake wa mwiri magithika thiathiete ri Jesu ni wocio rahonia andu 5,000 arikia kumahonia ri ucio wathie kirima-ini kuhoya na automaikira marikabu mathie iria-ini mathie Bethisaida mari kure iria-ini ri gukiagana kihuukanio na ni utuku marika maraiga kihukanio ikimagiria mathi kuria mathiaga tukiari kinene thiini wa injiri ya Luka ri makire chapter 16 ni handikitwo wega Jesu ari keheri-ini akihoya akiona arutwo ake makinyaririka chapter Mathayo ndaugite uguo no Mariko naugite Jesu akithie nigetha athie amahonokie na agithie agereire mai-ini iguru niko mandiko matwira na riria arutwo monire Jesu okite agereire mai-ini iguru mandiko matwira atiri makimaka makiuga eno ni ngoma no Petro akiuga atiriri ngorwo ni Jesu akimera tigai kumaka niko twathoma haleluya thiini wa Mathayo 14 twathoma atiriri verse 28 haya 27 mundu wina Bible nake Jesu hindi wake mariria akimera umiriria inenie tigai gwitigira nake Petro akimucokeria akimwira atiriri ngorwo niwe mwathani njira njuke hariwe gikinya mai iguru haleluya nigena muno ni Petro tondu ndigucia kuri mundu ungi uri wagerera mai-ini iguru tiga Petro thiini wa thi
tiga Jesu na Jesu akiri Ngai niu mundu wari mundu biu kamili agithire mai-ini iguru atakurimira onako ni sekendi igiri no vita ero no ko ni sekendi igiri to ndaikarire muno. Bwana asifiwe sana. Na nikana muini wari bogire ati agorwo niwe baba njira njuke, niwe baba nyita guoko, unyambararie iguru ria muiyuro uyu, gere iguru ria mai. Je Petro agithie na akiambia guthie na akithira mai-ini iguru. No mandika maatwira atiriri point yakwa ya gatatu, fix your eyes unto Jesus. Riria Petro athire kuri Jesu amucuthiriirie agigerera mai-ini iguru. No riria maitho make merire hari Jesu akiona makombe akiambia kurithimira, akiambia kuhokera mai-ini. Tondu horo wa kurugama rugendo-ini ruru gutire thiri ingi ni maitho maku macuthiriirie Jesu. Weheria hanini tu ni wahorokera. Mwathani agocwo. Haleluya. Weheria hanini moro na mwari wa ithe witu. Weheria maitho. Na andu ni mareheria maitho. Ukona mundu mwega rai na family njega ni heria maitho hari Jesu. Athi kwi side chick. Ugana mundu agena side chick ni maitho heriri hari Jesu. Tondu ungiona Jesu ndungiona muhiki ungi. Mwathani agocwo. Mundu wina Jesu onago wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nemoko ngeithio na hau na mundu ahutio. Bwana asifiwe sana. Ndakugeithia wewe na side chick. Bwana otire mundu wa guoko. Bwana asifiwe sana. Koguo mundu maitho make weheria hari Jesu ni ugwikora na side chick. Ona mutumia weheria maitho hari Jesu no wikora na kimundu giki gia kando. To andurumia na no mareka ugu. Haleluya. Lakini hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Mambo ingine si ya kusema haleluya. Ingine ni ishindwe katika jina la tondu mundu eheria maitho hari Jesu ni arahorokera. Moyuthi eheria maitho hari Jesu ni arahorokera maundu-ini ma guku thi. Halo. Riu fita ucio wahorokera. Ucio wakaira Jesu. Nake Jesu ni mwega muno. Ero cio Jesu ni mwega. Haleluya. Kai Jesu ni mwega atwendete o nioimire iguru agiuka kunake nyathecirwo ni andu na niathinirio akiuragwo tondu wanie. Jesu ni mwega. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Hebu angalia hapa. Mundu uyu ni ahorokeire na Jesu ndaramucinura. Mwathani agocwo. Ndikone dikoni madikoni mangi makoo kuo ni gucinura mundu. Kaina kivita kawe kithuri giki gikinya ugetwo ginya githuri. Kota kuonaga ni ukuhorokera. Koteciragia. Ndikone maragia ginya oguo. Kokorwaga na kunawe. Mahoga maya utago ginya kuhugia maitho kuhugia. Bwana macinuraga andu. No Jesu ndacinuranaga. Mwathani agocwo. Yesu yu mwema. Ecoge Yesu yu mwema. Yesu yu mwema. Amwirire Petro. Akimunyita guoko. Akimunyita guoko. Akimuria Petro kai wathangania niki. Haleluya. Bwana asifiwe. Na akimuhonokia akimucokia marikabu-ini. Na akimucokia marikabu-ini marika maatwira ya macokia marikabu-ini ruhuho rugituika. Bwana asifiwe sana. Huho no cigutwika ari na ithe witu. No cigutwika huho. Bwana asifiwe sana. Na makimenya makiuga uyu titheru uyu niwe muru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uyu titheru niwe muru wao. Yesu yu mwema. Ndahoya Jesu akunyite guoko. Bwana asifiwe. Ndahoya Jesu anyite muthuri waku guoko. No kwa muthuri waku ni ahugite muno agathie ginya gatiga responsibility cia muci wake. Ndahoya anyite guoko acokio na muci. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ona andu age akaigua kinyiria. Bwana asifiwe sana. Ona ginya mahiki mage akona akaigua kinyiria. We mage makoma igitwo kuu ni ngoma mathukagia micii. Na mahoto thiini wa itwa ya Jesu. Andu matore mariraga ntundu wa kihiki kimwe kina guko karatina tauni kirahugia mwina guko kirathukia thuri ene. Ishindwe katika jina la Yesu. Ndahoya nyitwo guko acoke na mucii. Mwathani agocwo. Mutumia ucio watwikirwo wa mehemehe. Ndakindiria mucii no njuku na maundu na kuhoya nduvia na horo na uku kwa neighbor.
anyitwo guoko nĩ mwathani acokio na mũciĩ to nĩ ahorokeire. Halo moyo mwanake ũcio ũhorokeire ndawa-inĩ cia kũrebia anyitwo guoko nĩ Jesu acokio. Toma Jesu nĩ mwega. He is just good. Mwathani agocwo. You know, the Bible says we fall short of his glory. Nĩ tukoragwo twĩna mehia rĩmwe na nĩ mehia nĩ maingĩ no Jesu ena tha nyingĩ. No kona wĩ thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ Jesu nĩ arakuorota maũndũ wĩkĩte. Nduma ehana nduma thĩinĩ wa ngoro yaku. Maũndũ ma thĩinĩ wa meciria maku no rũmena. Ndwaragĩria mũiru guo. Ndwaragĩria your sister. Ndwaragĩria deacon waku. No amenire elder. No amenire your brother. No amenire mother in law. Rĩu no na kũgocora goca na ngoro yaku ihana nduma nĩ rũmena. Ngai arakũnyita guoko ma to nĩ ũhorokeire. Ndũngĩona muoyo hana ũguo. Mwathani agocwo. Ndũngĩona muoyo na rũmena. Ndũngĩona muoyo ũkĩiraga andũ no ũkĩmamenaga no ũkĩmacinũraga. Ngai akũnyita guoko tie kũhorokera. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩ Jesu mwega arokũnyita guoko. Otogwo anyitire Peter. Ndahoya ũnyitwo guoko nĩ Jesu. No ko wĩna mũrimũ ũrakũgia mĩaka mĩingĩ. Onyitwo guoko nĩ Jesu akũhonie. Bwana asifiwe. No ko wĩna kĩũndũ gĩkũgiaga meciria na maroho magiaga ũtukũ na mũthenya. Arokũnyita guoko Jesu akũdeliver. Hallelujah. Toko wĩna thĩna wĩna guo wa biashara kana family kana ciana ciaku. Jesu arakũnyita guoko. Kana mathire magũtindĩkĩte. Arakũnyita guoko magũtheria. Akũhonokie thĩinĩ wa mathire macio. Ohote kũrĩha. Mwathani agocwo. Ngai arokũhe hinya. Project yaku ĩkwamĩte rĩ. Arakũnyita guoko wetie kũhorokera rĩngĩ. Rũgame rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Rũgamai. Rũgamai. In the name of Jesus. Mwathani nĩ mwega na nĩ akwendete. No kwa wana uma thĩinĩ wa njĩra ciake. No no akũbatarĩte nĩ akwendete. Mwathani agocwo. No kwa nĩ wahonokire na maũndũ marĩa wĩkaga nĩ maũndũ mataringaine no honokio. No Ngai no akwendete. Halo. Mwathani arona ngoro yaku. Arakwĩra atĩrĩrĩ. We wĩ wake nake nĩ waku. Ndagũtiganĩria. Mwathani agocwo. Ona mathĩna maingĩ harakwĩra you will overcome. Nĩ ũkũmatoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Toko nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩnene mũno kĩrĩ mbere yaku. Ona wacũthĩrĩria ũguo kona gũtirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. No Ngai arakwĩra na kũhana ũguo. Ngai arakwĩra nĩ ũgũtoria katika jina la Yesu. Ona kwa mũciĩ waku nĩ harĩ mũndũ aingĩrĩra gĩthũkia mũciĩ waku. Kĩũndũ kĩu gĩokire kana ũndũ ũcio woka na mũndũ ũcio okire agĩthũkia mũciĩ waku. Ngai no nginya amũrage. No amũhonokie. No mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama katika jina la Yesu. Toka kwa mũndũ akuguraririe ngoro ũkĩremwo nginya nĩ gũtungata. Ngai arogũteithia kuma rĩu ũmĩrĩrie. Na ũgĩe na hinya ũtige gũkua ngoro rĩngĩ. Nĩ ũgũtoria in the name of Jesus. Rĩrĩa tũine rwĩmbo stanza ĩmwe tũhoe na tũkĩina rwĩmbo rũrũ agĩkorwo kũrĩ ũndũ kĩenda tũhoe na nĩ ũndũ wa ũndũ ũkũgũmĩire hinya kana ihiga rĩrĩho rĩenda kũgaragario nĩ Ngai na njĩra ya mahoya rĩehere rĩthenge nĩgetha ũgĩe na breakthrough ya ũndũ ũcio wenda gwĩka na wonekanĩrwo nĩ Ngai nĩ tũkũhoya. Mwathani agocwo. Rĩrĩa twĩtĩki hamwe tũkĩina stanza ĩno ĩmwe atĩ Bwana u sehemu yangu rafiki yangu ya karibu. Tũine rwĩmbo rũrũ twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani we u sehemu yangu. Ũcoke rĩu ako kũndũ wĩna guo ũrakũgũmĩra ũnengere Ngai tondũ wainũka na guo ũinũka na stress. No wanengera Ngai ũndũ ũcio ti mũnene harĩ Ngai. You will overcome in the name of Jesus. Amen. Bwana u sehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Nĩ ũndũ wa mathaa agĩkorwo rĩ hau na wĩna bata ndikwenda gũkĩhambe tondũ rĩmwe nĩ twendaga mũndũ etĩkio harĩa arĩ na njĩtĩkĩtie niĩ mũndũ agĩkorwo arũgamĩtwo harĩa arĩ etĩkio we guoko na igũrũ Ngai nĩ ekaga. Bwana asifiwe. Na maũndũ mangĩ makoragwo mamakagia mũndũ na makoragwo mahana scarecrow ti maho magũkũmakia. Ta my brother ũrĩa mũkũrũ
kore maumire handu nduka-ini agioka agikora handu muti utemetwo. A true story. Akinyete o gate-ini na muti ni gutemwo temirwo. Handu ha kuona muti onire muruthi. Akena one muruthi uikarite thi. Na kiare githuki. Na my brother agicoka na thutha akiuga kwina muruthi kihingo-ini. Na agithi na akiuga na ginya kwa chifu kwina muruthi na kiare githuki. Ni kuri maundu ngo maigaga mbere yaku maukumakia. Na eko biu no igure maitho one ni ithuki imwe. Bwana asifiwe. Maundu mangi mahana meru na ti miruthi ni ithuki. Maundu mangi mahana uguo kimundu na ni gisiki akuro ya kumakia nyoni. Ngai akuhe hinya. Mwathani agocwo uthie rugendo. Uko hapo inua mkono wako kama uko na hitaji, no ukorwo wina murimu na gutanga, undu wa family, undu wa biashara, undu wegi utungata, inua tuamini pamoja tuombe Mungu atakutendea. Inua mkono wako. Utagwitigira. Mwathani thengiũ nĩ amoete moko. Enda kũrehe special prayer Mwathani nĩ tondũ wao. Ngĩhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũcio watũma Mwathani moe moko na igũrũ. Ngai maiguĩre tha. Akorwo nĩ kĩũndũ kĩrũgamĩte mbere yao kĩragiria mathi na mbere. Kĩragiria mathereme thĩinĩ wa biashara. Kĩũndũ kĩragiria family ciao cihande wega. Kĩũndũ kĩragiria ũhonio wonekane thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Kĩũndũ kĩragiria thuri yao na atumia ao mehande na ciana ciao. We Ngai warugamia na Karebu kimwikira shamba na akiaria ciugo cia hinya. Mwathani mahe roho otoria. Matoranirie Mwathani umaringire kiama maine rwimbo rweru muthenya wa umuthi. Ati undu ucio no korwo ni murimo Mwathani uharurukie honio. Ona korwo ni kihokire hokia ngoma Mwathani umohorithie. Ona korwo ni higa riri ho rinene ritangithenga Mwathani rithengie rigaragare. Ona korwo ni miario yaritio kinyume nao Mwathani migarure thiini wa ito ya Yesu Kristo. Ona korwo ni riboti ya ndagitari ya murimu tangihoneka Mwathani ukomahonie. Ti undu ukuremaga Jehova. Gutiri undu munene hari we Jehova. Nothing is impossible with you. Ngai ukaigwetha thiini wa karatina. Moete moko tondu kuri maundu Mwathani mamagiteire hinya. Mwathani maririkane Jehova. Otogu waririkanire Karebu ukimuhotanira. Age magikua weru-ini we ikinya bururi-ini wa kiraniro hamwe na nyumba yake. Nundu wa witikio na roho agutoria. Ona Mwathani ndahoya matigakue, matigatorio ni ngoma. No magie na hinya wa gutoria. Na megwatire ciraniro ciao. Na maingire kanani ciao katika jina la Yesu. Ana Mwathani Ngai witu marethe ngoro-ini ciao. Mwathani arahura ngoro ciao. Ana Mwathani maraigua ruo mere-ini, Mwathani mahonie Jehova. Ana Mwathani macinorirwo ngoro ciao cikeinama, abaria ngoro ciao ringi baba. Ana Mwathani maninirwo Ngai. Makenino ni iheo ciao cikeiwo ni ngoma. Age mari ini, age mari ahunjia, age mari atarani, age mari aremi, age Mwathani mari itonga na andũ a biashara. No ngoma akihĩtũka na iheo ciao na akĩmatunya. Mwathani igwatha macokerie rĩngĩ mahote gũtoria, mahote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ makĩhũthagia iheo ciao kũringana na Mwathani umahete. Kanitha wa Mwathani ndahoya ũrathimwo nĩ we Ngai, athuri na atumia anake na airĩtu ciana na ciothe cirĩ gũkũ hamwe na elders na deacons ona mũtungatĩri wa parish ĩno Mwathani mahe roho wa gũtoria. Otoguo thimu wa Mwathani ĩrauga reke Mwathani kũgĩe na roho ũyũ wa Karebu aya andũ matorie. Matie kuona mathĩna no mamenye Ngai ũrĩa witũ nĩ mũnene gũkĩra mathĩna maya marĩ kuo. Ona mũtu wa igũrũ na petrol yongererwo. We Ngai, you are beyond the petrol, you are beyond the fuel, you are beyond the unga, you are beyond our economy. We Ngai mũnene gũkĩra maũndũ maya tũragerera. Tuteithie ku overcome Mwathani, tuteithie ku adjust. Ona kũrĩa Mwathani thitima ĩkorwo nĩ rathi igũrũ mũno, tũgĩe na mbinu cia ku adjust, tũgĩe na mbinu cia gũthiĩ magũrũ rĩmwe, tũgĩe na mbinu ona cia kũthira nginya kandoci handũ ha thitima, tũgĩe na mbinu cia kũrĩa nginya mũtu wa gĩthĩi handũ ha mũtu wa nduka. Andũ magĩe na mbinu gũcoka nginya mĩgũnda-inĩ marĩa matharũ na indo cia thoko cia ciumaga mĩgũnda-inĩ. Oi Mwathani tuteithie andũ matigatorio. Angĩ marĩ haha Mwathani mahana nginya kũbutwo nĩ tondũ Ngai witũ mĩcara nĩ yagire kũrĩa mandĩkĩtwo. Ndahoya Ngai Mwathani ndũkareke andũ amahoto, ndũkareke matuĩke a gũthekererwo, mahotanĩre Mwathani, mahotanĩre. Ona matarĩ ahonoku Ngai, ndahoya roho waku harũrũke thĩinĩ wa ngoro ciao. Roho ũcio harũrũka akaiguithia mũndũ akaregana na mehia make, aharũke nĩgetha mũndũ ũcio ũregete kũhonoka, mũndũ ũcio mũnyite nĩ ngoma arekio rĩu na nĩgetha atuĩke wa kuohorwo na gũgwĩtĩkĩra Jesu atũĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yake. Honokania arĩa matahonokete mahonoke magĩe na ũira katika jina la. Ndahoya Mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ wothe andũ magĩe na rwĩmbo rũrũ ma kũina, ona kwĩna maũndũ maya maritũ
kugena rwimbo rukuinwo rweru ati ona kuhana uguo ona kwina miaki ota Shadraka na Meshaki na Abedinego twari mwaki-ine no ndwatucinire twahoya Mwathani kuinwo uguo twari irima-ini ria Merothi ta Danieli no ndiaturiire twahoya Mwathani kuinwo uguo ndari mutito ta Daudi na nduve igiuka no ndamiuragire twahoya Mwathani tuine rwimbo ruru thiini wa itwa ria Jesu Kristo ndarumiro ne nduira ne Paulo thiini wa Atumo 28 ngimeribaribira mwaki-ine andu makiuga ne ngukua no niyo yakuire ndahoya Mwathani ona nduira cioka cina meri nduira ciraruma andu cia mirimo miuta cancer ona kuhana uguo Ngai tagua Paulo erire a Roma ona maundu mahana uguo turi atoria ni undu waku Ngai we watwendire tuhe utoria in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. God bless you so much. Ni thengio na toga ni thengio makiria gotuhe samoni umuthi na ni undu wa uguo tumutume na ngeithi kwao mucii na family yake twekenete na ni tumumagani na karimbo karia gaitu abarikiwe. Sisi tubadilishwe twaga ni thengio na moguo kwi andu mongerera miaka o uguo tugithekaga na tukihunjagirio na keriu tuingire kire mihothi-ini itu tuhothe deacons kaina tukihotha nigwita Esther Kamido kudaririe doa dake imwe then praise team matoe tukuhoera tithe mihothi kiingira Mwathani agocwo ringi ni ndarugama haha njitagwo Esther Kamido ringi twiragwo ona ngikorwo ni wathie handu na one kuri andu marakumenya maybe ni kuri na atatu matakuwi marabatara gwika atia gukumenya ni uguo fati kwiyugaga o hindi ciothe ndarugama haha fatairio ni uteithio wanyu fatairio ni support yanyu na nigenete ni mahoya manyu yone inyu mutirona ni macoketio uguo ndirenda kwaria muno nyendete ciiko muno ngaria hanini uguo no ndihoe muni support gwiciria ndi gunyita kiondo kiria Ngai aguteithia nakio uke uturehere kana uke undehere no ndiramu invite thainyanya nitugukorwo na kigoco mwaki aini mwaki na maundu mothe ni magukorwo mari mega ni tondu wa Ngai itiguo uguo ona twauma tutigathie kuraihu nitugucoka tucoke na ndireciria hari na andu magukorwo marungie haria ni magutwira uria ukiingira ni agukwira uria akwenda itiguo no kindu kini karibuni ngoro yakwa gwetereire na ningigakunyotera gutathwarigaya wero uria nageria thima ngoro yakwa gwetereire na ningigakunyotera gutathwarigaya wero uria nageria thima mwene wa mai memuoyo
gucemania nawe nyina gĩtarwa jakubu nyina gĩatene guonete ngoro ĩkĩmenye gũkena weniwe maime moyo unyotore ngoro yakwa we mwete wa gũtũra ũkĩũrie ngoro yakwa weniwe maime moyo unyotore ngoro yakwa we mwete wa gũtũra ũkĩũrie ngoro yakwa Jesu nduthũrĩra ithima tone wekĩire Ngai nĩguo muoyo wakwa ũtũre ta wakana ka Ngai Jesu nduthũrĩra ithima tone wekĩire Ngai nĩguo muoyo wakwa ũtũre ta wakana ka Ngai we nĩwe maĩ ma muoyo ũnyotore ngoro yakwa we mũgate wa gũtũra ũkĩũnie ngoro yakwa we nĩwe maĩ ma Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Arĩa mena 10% marehe nĩgetha tũhoe hamwe. Weniwe maĩ ma muoyo unyotore ngoro yakwa we mũgate wa gũtũra ũkĩũrie ngoro yakwa Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku. Twambararia rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wa gũtwenda. Twamenya Ngai ithe witũ atĩ indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Mwathani. Rĩu ningĩ twamenya atĩ we nĩwe ũheanaga hinya wa gwetha indo Mwathani. Imwe ciacio nĩ twacirehe haha cita mĩhothi Ngai mwega na mũtugi. Na waya marũgamĩte haha nĩ marehe 10% Ngai mwega na mũtugi. Twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha gĩtĩkĩre kũmaikũrũkĩra na njĩra nene Mwathani. O mũndũ rita rĩake Ngai mwega na mũtugi. Aya marehe icunjĩ cia 10 Ngai ithe witũ nĩ gwathĩka mathĩka nĩ kiugo gĩaku. Atĩ ta ngeriai muone ũrĩa ngũmwĩka kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ ndĩmũrathime. Ona njoke Ngai ithe witũ ndĩmũninĩre memenyi meke ũguo Mwathani nĩ tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia mana nĩ cia gũtũra. Nĩ thengio Ngai ithe witũ tũrathime. Mũndũ wothe woka na kĩndũ akuĩte nyũmba-inĩ yaku ona ici ciarutwo Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa kũrathima ũmwe witũ Ngai mwega na mũtugi ũrĩa ũhete kĩheo Ngai ithe witũ. Nake akaga gũkunĩkĩra kĩheo agetĩkĩra gũkĩrutithia wĩra. Ciothe twahoya ũcirathime Ngai ithe witũ na mũndũ wothe waruta ũmũrathime Ngai mwega na mũtugi. Na rĩu Ngai ithe witũ ũtũikũrũkĩrie irathimo ciaku icio itaumagwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gwaria na ngoro citũ. Thengio nĩ gũtũ encourage kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Mwathani. Thengio Mwathani nĩ twahoya kũnyitwo guoko nĩwe Mwathani. Na tũtigũthira Ngai mwega na mũtugi. Ĩndĩ nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wĩ Ngai Mwathani. Tũkiumbagara twahoya umagaranie na ithuĩ na ũtũrĩithie kiumia kĩu gĩothe kĩ mbere itũ Mwathani. Na ũtũrathime na indo nyingĩ Ngai ithe witũ na watũhe ũtũrute gũkũrutĩra Ngai mwega na mũtugi. Nĩ twerekereria harĩwe twahoya tũrathimwo nĩwe twahoya tũmenyererwo nĩwe twahoya tũikario nĩwe o nginya rĩrĩa tũgacoka gũcemania rĩngĩ mũthenya wa Sunday kana in the midweek prayers. Tuoneana harĩwe Ngai moko-inĩ maku macio mena hinya na mena ũhoti matũrĩithie na matũikarie na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen.
Rĩu nĩ twakinya mũthia wa mũthenya ũmũthĩ, akĩnjua service ya mũthenya ũmũthĩ. Kwa marĩtwa nĩ Roy wa Mũcemi, ndĩ mũhonoku, na tũgũcokia Bible verse na rwĩmbo rwa kuma mbuku njerũ 249 nĩyo ngũrũ 191. Na njuge nĩ thengio kũrĩ aciari othe, tondũ gĩthomo kĩa mũrutwo ũmwe nĩ mũciari wothe. Thengio. Moyo wakwa ndakuhe ũtuĩke igongona mahinda makwa mothe oya makũgocithie moko namo ndakuhe nekage kwenda gwaku ona magũrũ makwa nekera no nĩwe mũgambo wakwa naguo ũyũkie gũkumagie iromo ciakwa nacio ciaragie kiugo gĩaku ndakũhe indo ciakwa iria ciothe ndĩ nacio meciria na moya ũmũthĩ rĩorĩo kwenda wendi wakwa ndakũhe ũtuĩke waku wiki ngoro yakwa kĩmĩoe ũmĩra makagĩre wendo wakwa ndakũhe umĩte ngoro thĩinĩ ũnjiũkie ndĩ wothe ndakwĩhe nginya tene. na andũ matigathiĩ kũraihu mũno tondũ ndigwĩciria no twahe kĩndũ tũngĩrĩa.